Sufra Njoki ndakariganirwo ni uria acemanirie na mutongoria wa keri wa bururi Daniel Moi thutha wa mugunda wake gutahwo niguo kuriha thirĩ wa bengi uria wakuitwo ni muthuriwe atanakua nowe ndamenyaga. Njoki aratariria ati kwa ihinda ria mweri umwe ambite kambi nja ya muciĩ kwa Moi agitanya ati hihi muthenya umwe ni akona kamweke ga kwiiturura niguo aheane thina wake. Ndaikarire kwa Moi mweri mugima haria bara kathingara kwa jeshi ngaroka mweri mugima no kwa Munyaka kwari muthenya wa gatano kwa Munyaka ri mweri agiuka atingira mathaa ma hwaini ira mutigaje atiriri haha niwende kana ndwende riu ngurara haha unguranja nyo kunjira gari onjurage tene na ni thina wakwa thire. Muthia gweterera gwake gugiciara matunda riria etikiririo kwaraniria na Moi atuga ndigigwa githweri nake Moi akimwira atiri tigana na Gikuyu Moi oe Gikuyu uria utari wona akimwira tigana nake riu akenjariria na Gikuyu ijia njira thina waku wothe uria kurehete na ningi kimwira kibitani ngumumunete thina ucio athome nigetha undu guteithika na ihenya tondu ni munene. Thengia ya kurihirwo thirĩ aratwira Moi acokire kumugurira mugunda ungi wa eka 5. Ingiuga Moi ni baba ni undu kiikaro giki ndikarite gikia Moi ndikia mundu ungi tondu niwe wanjokeirie ithe wa mundu akuhe kindu igaga atia mundu aheo ni ithe wa mundu ungi ndo igaga thengio baba. Thutha ucio ni aratutariria ati atwiri ageretie kuonana na Moi niguo acokie ngatho no Moi arakwire matari monana. Ngeja tutuma ngathie nacio na tugikinya kihingo-ini tugikora thigari tukigeria kumera tuingire tuone Moi ndimucokerie ngatho twarie nake ngenete nake akene na aririkane ati nie ni ndamumenya tondu wa guthie kumuona na maitho na itari na kindu no tutuma no tutiatonyire ni twagirio ni thigari thutha ucio tutiakionanie na Moi twainuka. Kuri family ya Njoki Moi ndakariganira amu niwe wa macokeirie mwihoko riria merekeire guthinikanio. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wadurwa.